Nĩ barabara ya Nairobi Mwea gũthiĩ Embu kũrĩa ũkui ũthararire na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari thutha wa aikari a gĩcagi kĩa Mwambao Kĩrĩnyaga ya ithũĩro kũhinga barabara makĩregana na nũtithi ya mweri ũmwe makorwo mathamĩte itũũra-inĩ rĩu. Aikari aya maugĩte maikarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 na ũguo matibatiĩ kũingatwo gũkĩrĩkana atĩ maraingatwo mĩgũnda-inĩ ĩno kuona kũrĩ na andũ kĩũmbe mamĩgũrĩte. Eunice Muthoni nĩ ũmwe wa aikari. Tuliambiwa tu ati tuhame na mwezi moja, karagita, karagita itakuja kuondoa manyumba yote. Tunaambiwa ati tunajenga hata manyumba ya mawe, ati sisi watajiri. Sisi ni watajiri gani? John Nyaga ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a gĩcagi gĩkĩ augĩte thĩna ũrambĩrĩirie o ira thutha wa mũnini wa county commissioner kũmeta mũcemanio na kuga no nginyagia mathame rĩu makĩrũma kĩni gũtirĩ kũndũ megũthiĩ. Ile kitu sisi tunataka serikali kuu ijue kuna ukora unafanyika hapa, na ile ukora inafanyika hapa ni mtu amesikizana, ni mtu amesikizana na watu wale wananunua mashamba. Hiyo watu wamenunua mashamba ndio wanataka sisi tutoke hapa. Aikari aya maugĩte matuĩte matua ma kũrũrũngana kuona ona atongoria ao matikorete makĩmateithio na mamakaĩra gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyagia makaya mao maiguo. Hapa tuko kwa Ngolino sasa mpaka Lubingase. Hii ndio laini ile tuko ya Mombau, na sasa watu wamekatwa nusu moja wahame sasa wamekatwa na wengine wanjakatwa. Sisi tutahamishwa tupelekwe wapi na wengine wapaki? Na hii njia ni kubwa. Niko na watoto tano na mtoto wangu akazaa mtoto na sasa tunaambiwa tutapomolewa hii kiwanja juu hatuna mahali tutaenda. Tutaenda wapi? Eunice Muthoni ũrĩa ũrauga arereire ciana ciake ciothe gĩcagi-inĩ gĩkĩ augĩte thirikari ĩbatiĩ kũmathamia na kũmonia kũrĩa megũthiĩ. Tunahama tuelekee wapi? Na hatuna shamba, watoto wote tunasalia huko, tutapeleka watoto wapi? Hatusemi tunakataa development ya serikali, hiyo hatusemi, lakini wale wananunua mashamba wajue kama biashara yao imeenda juu. Shamba hapa inauzwa milioni 3. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari ũndũ ũrĩa woire ihinda iraya maabitha a borithi mangĩgekinyia kuona borithi ya Gathoga ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie nĩ hinge thutha wa maabitha a borithi kũnyitwo nĩ COVID-19 na thutha wa ihinda nĩguo borithi kuma Kutus na Wang'uru mekinyirie magĩteithania na athii kũhingũra barabara nĩguo ũkui ũcokererie. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.